kaire tukadadi mananya die igo kugurire nduthio kuagwo ni jakio tigage kuthia nyenda tu mweri umwe we wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe ino kuma ndakwenda nyuaga koma ndongerio ndakwa tonika ng'auka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe we wone ndũka Zoni karemi wendo kĩgũragwo nakoma mũirũrĩ kũreta nikũmi ngũheage Wangari cokera hau ngũheage oka ngũheage kamwe mũthenya no tumo nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga koma ndakĩrio ndakwa tonika ng'auka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no gatigwo na tu tondũ mweri ũcio nĩ wathirire rĩ John Karimi nĩ agwĩtĩkĩrire wa mbere Kai Tito ũrĩa weciragia kana ũcio mũka wa kwerũ Tito ũrĩa ndeciragia aca ti ũcio Mũndũ no nginya kana tũmegario ũrĩte mũndũ ndagũikare hamwe no mũhe ta banga Hello? What are you advocating? aca una date mtu mmoja na akikufa na akikufa Kai uramubudithia kwe amwenda ati andũ aya mtu na kienda lazima uko na anaenda wapi si wewe labda ufanye aende hapana kwa hivyo basi andũ makua nĩkĩ tondũ na kwa gomenyo ndika tina nya mũtũri twa ku mix eni rĩu ũguo nĩguo maũndũ mendaga kũhana wanyita Darure wena utarire gĩtũmi kĩa andũ gũkua kifo watu wanakufa sababu ya kifo Oye,